to interrogate the memoranda received. And then you'll be able to see as a committee what to do with those memoranda. You have seen other fora where people are saying there's a constitutional moment. These are Kenyans talking, all right? And others saying their things. We are a collective as a nation. But our work is very clear, and we intend to deliver on what is before us. Thank you. Nitukorwo tugikurehera maingi megie miario yo thini wa mutamburiko witu wa Inooro hwaini na Inooro thaa 3 no tugithie na mbere. Minister wa Gitiri Kithure Kindiki augite mugaruruku ruhonge-ini rwa thama nyumba-ini ya Nyayo ni manjeti kuonekana muraini ndaihu iria mararaga magietha utungata wa passport riu ni nyihite kuonania maabitha aria mari guku ni mararuta wira. Akiaria hindi ya icera ria hinahi nyumba-ini ya Nyayo, Kindiki augite ruhonge rwa thama ni rugukorwo kionereria ona kuri honge ingi cia thirikari amu mitaratara ya uruti wa wira ni igacirithitio na gikiro kinene. Our production of passports is still below the demand. We will bring normalcy by first addressing the entire backlog, and once the backlog is completely removed, we will stick to the directive that I gave in February, which is every applicant of a passport must receive it within 7 working days. And if it is an emergency, they must receive their document, their passport, within 24 hours. Once we sustain that objective, we will bring that timeline down again, but we want to go step by step. Once we achieve the 1 week timeline for the passport to be availed, we'll set a new target, and by that time we'll have acquired more equipment, more printers, and we'll have invested a little more in more personnel and more facilities, including computers and IT technology. So the long story is this: the journey that we have started here, we are committed to complete it. Number 2, although there is some progress, we are not yet there. Number 3, the policy changes we have made here are going to be permanent. We are not going to have a rollback again. So going forward, it can only get better, and no member of the public will be harassed or mistreated in this space. Twabatomuke o hanini turone turacoka tuthie na mbere na mohoro mangĩ. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Inooro Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihiu. Twi haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga tile, Europe tile, box profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Inooro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Bingwa inafanya ile kitu venye inafaa. You are my champion, but this bingwa is the real deal. Mommy, I need some more. I want to be strong like daddy. Bingwa ni tamu tamu. Bingwa ni tamu. Bingwa
Bingwa Premium Maize Meal ni mutu uthondeketwo na gikiro kia iguru na ufashiriri munene ni athondeki njorua a mutu wa ngima na shafashi. Bingwa Premium Maize Meal, unga mtamu wa mabingwa kutoka Grain and Millers Limited. Eastlink Shelters Limited edia guthi angudu na waki wa manyuba mena mufango wa gwakira nyumba ta bungalows, mansionettes ona kana flats onyitanĩri na aigithia kuma guku bururi-inĩ ona nja wa bururi matego kurihia ona ke magacoka kwĩrĩha thutha-inĩ. Marĩrie kugerera 0745 430 430 kana 0743 932 932. Kore hormone ciganona cia atimia iria itumaga mutimia actually ni igire estrogen na getagwo progesterone. Abuhi ni oroka weru wina umatenie ndoa kundu gutigwa kana tigana na macio tokondire na muthutha-ini na ndoguka guku kwa harass waiters mwaigua na no uthuke thie ndikuri kumenyekana we murata wa governor kana we baba. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. We mwega kwa marĩtwa njĩtagwo Virginia Sadala no ngĩenda rwĩmbo rũrũ rũtuĩke rũgambi-inĩ yaku ũkũhihinya *812*790#. Ngai akũrathime. Ririkana Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Tugakunyitwo geni o ringi tuthie na mbere na mohoro kumana na wongerereku wa indo iria icangagira uthukia wa maria maturigicĩirie to huthiri wa maratathi ma minyore. Gikundi gĩa kwĩrutĩra kuma kaunti ya Laikipia nikianjĩrĩirie uthondeki wa tauro cia ũtheru iria ithambagio na ikahuthĩka ringi. Gikundi gĩkĩ kĩa Binti Mwangaza gĩkoretwo gĩgĩtuma tauro cia ũtheru na gũcitambia matũra-inĩ ma Nanyuki na icigo iria irigicĩirie na makĩria mũno kuria kuri na ndũrĩrĩ iria cithamathamaga. Peter Mwangi na riboti ĩno. Tauro cia ũtheru na cuba cia plastic nĩ imwe cia indo iria ciĩrĩkanaga icangagĩra na njĩra nene ũthũkangia-inĩ wa marĩa matũrigicĩirie. Gũkĩrĩ ũguo, mũingĩ ũthingatĩtwo kũhĩmbĩria ũhũthĩri na ũmenyereri wa indo iria icangagĩra ũgwati na wanangĩki wa marĩa matũrigicĩirie, na gĩkundi kĩa Binti Mwangaza kĩhothete gũthondeka tauro cia ũtheru iria ithambagio na ikahũthĩka rĩngĩ. Reusable sanitary towels itwe ya ariba no twitwona ariba baingi batekomba kwa afford sanitary towels na baka engage kemanto ya maingi ya me early marriages bange baka engage na manto ya sex activities kenda bomba kuona mbesha cio utoma baura padzi. Anne Muriuki uria ni murugamiri wa gikundi giki augite bata munene ni kumenyithania bata wa kugitira maria maturigicĩirie. Kwa batu itwastikire ke padzi cia kuhura ukaneka na any 100% cotton kwa wetethera yena any complications ke mwana mwarura uitumira ciethera cie ya kawaida ya surubarira twekaira kwa mware atumira itomwira akaora akaneka ke direct sunlight. Gikundi giki gicokanĩrĩirie atumia 15 arĩa makoretwo magĩtuma tauro ici iria ikoretwo na ũguni mũnene kũrĩ airĩtu anini makĩria arĩa maumĩte family-inĩ cia andũ a gũthamathama. Wengine wanapitia challenges, maybe huko shags hakuna pesa, hakuna mtu wa kutubaia huko. Haya tukiwa tunawashonea wanaweza kwenda shule, hawezi kujiengage kwa marriages za mapema in sexual activities, maybe kujiuza, waweze kujibaia hizo pads. Wanaweza kwenda shule juu wengi
kabla ya usaidizi huo hawako wanaweza kwenda shule. Kwa hivyo tunashukuru kwa wawekezaji na partners wenye wanatusaidia kufacilitate hii mambo yote ya kushona pads. Kulingana na ripoti ya Women Environment Network ya mwaka wa 2021, mutumia umwe ari na uhoti wa kuhuthira makiria mataruo cia utheru 11,000 muturire-ini wake, no uyu ni undu umwe ungicangira tani nyingi cia giko gucokanirira na guthukangia maria maturigicĩirie. Tuona ariba baingi batena safe spaces arabomba kwiyana bakaria openly about menstruation, baba ingi baiyagwa bena stigma kana ugotura bakwiya kwaria manto ya openly na imanto yena choro ko tutemenyo ya kirera koitu with a lot of community engagement tukaria na areto avere kento sawa sawa na ku practice safe products irababwirite utumira urababwirite take care of themselves. Giribota Inooro TV kuma county ya Laikipia, jitagwo Peter Mwangi. Wa gutafania mihango ya kugania mawoni maafitha a borithi kuma kaunti ya Nyeri na kaunti ya Nairobi megie uniform njeru ya maafitha a borithi. Mihango ino ni twaritwo kaunti ya Naikuru kuria muingi undu umwe na maafitha a borithi meregereirwo kuheana mawoni mao megie mendekithia mao megie mithemba ya uniform iria ciendekithitio. No uniform ici itire notiganu munene, ngurani ciacio ni ifungo imwe cia moko makuhi na ingi cia moko maraihu mwena worio cirikoragwo na ritwa ria afitha wa borithi. Oho rita riri maafitha atumia na arume marikiraga uniform ihanaine. Tuhusiki na kuangalia kara, tunahusika kuangalia tu design vile imeshonwa, na tofauti tu ni iko shati ya mikono mirefu long sleeved, iko shati za mikono fupi short sleeved, ingine imevalishwa vifungo za kawaida, ingine imevalishwa vifungo za chuma, ziko na security features ya Kenya Police Service. Baada ya hiyo wenyewe wataamua, sababu lazima tupige kula either kwa sili ama kuinua mkono tujue ni ipi inapendelewa. Baada hizo zote, baada kuzunguka region zote, hiyo kula zote zitajumulishwa, alafu tunaona ni gani inapendelewa. Tunapelekea mwenye alitu appoint, tunampelekea report, yeye ndiye ataamua vile watafanya naye. Asante. Kusema ukweli, tunaona officers wetu wanafurahia sana, sababu ni mara yao ya kwanza kuhusishwa kwa exercise kama hii. Kwa hivyo hata yale maoni wanatupea ni maoni mzuri sana ambayo itatusaidia ku make decision ya yale itakuwa kumbeleni. Hizo regions zote tumetembea, hatujapata maoni ile tunaweza sema ni negative. Tunasema ni maoni ya kujenga na tunafurahia hivyo. Pia unaona wananchi wetu na afisa wetu wanaona they own the process, yani wanaona hii kitu inafanywa kwa uwazi. Tuthi kaunti ya Machakos kuria gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ni agwetanitie wongerereku wa ciiko cia andu kwiyuraga kaunti iyo na ngucanio cia migunda iria ikoretwo kaunti ino thengia wonyui wa njohi na dawa cia kurefia. Akiaria ari mwena wa Kangundo kumwe gwa kuria miena iria ihutitio na gikiro kinene, augite ati undu uyu ni ucungiririe thirikari ya kaunti ino yambike mitaratara ya gutuithania ngucanio ici iria kaingi ikoretwo gatagataini ga family. Chega wa Wambui niwe wina riboti ino. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe aikari kuma Kangundo ya ithũĩro ũgĩtongorio nĩ gavana wa kaunti ĩno Wavinya Ndeti thutha wa ciiko cia andũ kwĩyũraga mwena ũyũ kuongerereka, gavana agĩcigwetania na ngucanio cia mĩgũnda. Vijana kujiua hata wasichana, na ukiangalia hiyo shida saa ingine ni maneno ya mashamba. Succession ikikataa kufanywa vizuri, watu wanaanza kuzozana, hata wengine wanajiua. Oho morĩtie handũ ha ndũgamano iria kaingĩ ikoragwo igĩcũngĩrĩria haro cia bamĩrĩ metĩkĩre kũrũmagĩrĩra watho gwetha kĩhoto, handũ ha ngucanio iria kaingĩ cierekagĩria amwe ao kaburi-inĩ. Sisi kama county government
na national government tukaa pamoja, tutume watu wetu wa LAS wakuje waangalie, tuwasaidie familia maneno ya succession. Tukifanya succession, familia zitaweza kujipanga na zikae vizuri bila shida. Maugite gwakwo gwa ceceni ya guteithiriria aria me mutego-ini wa unyui wa njohi na ndawa cia kurebia itũra-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ ũgũteithĩrĩria na gĩkĩro kĩnene guthara andũ ethĩ arĩa aingĩ ao marikĩte mũtondo-inĩ ũcio kumana na mĩrimũ ya meciria. Watoto wetu wako na shida. Ndio mimi kama hata hiyo nimesahau kuambia. Nimesema kama gavana wa Machakos ninatengeneza pia rehabilitation center. Unajua mtoto akivuta bangi kuacha ni ngumu. Lazima tumchukue, hata akikunywa pombe sana ni ngumu kuacha. Tumchukue, tumpeleke, tumfanye rehabilitation, si ndio? Kumsafisha, alafu tujue vile tena tutamuingiza kwa society. Tukifanya hivyo, hata askari wetu hawatakuwa na kazi. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wabui. Munini wa President Rigathi Gachagua nĩ orĩtie aigithia kuma nja ya bũrũri mathiĩ na mbere na kwĩgithia gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga nĩ kũrĩ na rĩera rĩega rĩa kuonjorithia. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũtuga ayuthi arĩa mekĩrĩirie thutha wa kwamũkĩra gĩthomo gĩa technology kuma kambuni ĩmwe ya bũrũri wa China, munini wa President augĩte thirikari nĩ ĩretha aigithia a kũrutithania wĩra nao nĩguo gũkũria bũrũri honge-inĩ itiganĩte. Oho Gachagua nĩ orĩtie andũ ethĩ gwĩkĩrĩra gĩthomo gĩa kĩrĩu kĩrĩa kihutanĩte na technology nĩguo gũthundũra maũndũ marĩa megũteithĩrĩria bũrũri kwĩũkĩria kana gwĩkũria rũhonge-inĩ rũrũ. Kenya remains the destination of choice for investment. We want to invite investors from China and across the world to come to this beautiful country that is secure, that has a friendly environment, to come and invest here. This is a peaceful country that is anchored on democracy, the rule of law, and very sound systems to make sure that all businesses here are secure. We have, as an administration, given clear and categorical instruction to our cabinet secretaries and the principal secretaries to make it easy for any investor from anywhere in the world to come and invest here. We have done away with bureaucracy and red tape in terms of accrediting and allowing investors to come to this beautiful country. So I want to invite every investor who has some money, who has some technology, who has some idea to come to this beautiful country and invest here and live part of the earth here. We invite you here to come and do technology transfer. What has happened in Tibet is a clear testimony of what technological transfer can do to a young country like Kenya. So we are willing to partner with everybody in the world to come here and transfer technology to our young people so that in another 50, 60 years, we are also a leading country in the world in matters development, in matters technology. Tuthi kaunti ya Murang'a kuria thirikari ya kaunti ya Murang'a nĩ thiĩte na mbere gũtabania mathomo kũrĩ arĩmi hamwe na arĩithia mahiũ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩguo kũgacĩrithia magetha mega. Na torĩa Victor Kinuthia aratarĩria CC wa ũrĩmi kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a augĩte mathomo maya marĩ na kĩguni kĩnene harĩ arĩmi. Mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ aikari a Inooro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya gatagatĩ nĩ mehereirio gĩtangĩko gĩa gũthiĩ kilomita nyingĩ gwetha maĩ thutha wa tabarĩra ya kwenja maĩ kwanjĩrĩrio nĩ ngwatanĩro ya Water is Life Kenya. No gĩkeno gĩkĩ gĩa kũgĩa maĩ gĩikarire o ciumia 6 tu mbere ya gĩthima kĩu kũhwa na aikari 700 hamwe na mahiũ mao magĩtigwo matarĩ maĩ. Hatujui ni nini lilitendeka baada ya mwezi moja, maji ikapungua kiwa kidogo na ikaisha. Ikienda maji na punda unatumia masaa 10. Kũringana na ataaramu, to aikari a Inooro magĩte maĩ, ĩndĩ ng'aragu ĩrĩa ĩkoretwo kuo nĩ ĩtũmĩte maĩ manyihe ithima-inĩ na ithima imwe ikahwa biũ.
Tumeona kwamba boreholes zinaenda mingi kukauka, mingi tunakuja tunafanya deepening, naongeza tunakuta zingine tunachimba hazina maji. Unapata kama borehole ilikuwa 200 meter, unapata hiyo maji imeisha, tunaenda tena tuna deepen mpaka 300 tunapata maji, lakini bado maji ni kidogo. Riu aikari matigitwo makigeria kurikia ithima ici niguo magerie gukinyira mai na ona kuri uguo moritio makahuthira mai na njira ya ubashiriri. And so today we came back to deepen the borehole in the hopes that we would be able to get more water from these people. Kwa ihinda ria miaka ena riu kaunti ya Kajiado ndikoretwo ikiamukira mbura uria kwagiriire na undu ucio ni ucangiire hanene na njira nene thina uria ukoretwo kuo wa mai. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Jabi Wanjaũ. Riboti yuma ya Kajiado na Timuranga. No tugithii na mbere, thirikari ya Embu ni yanjite kwandikithia arimi ikereka ria keri ria kwamukira bataraitha gweithie thogora. Hindi ya mathomo ma maabitha aria marandikithia arimi, thirikari ya Embu ni yuritie arimi kwiyandikithia o ringi ona korwo mundu ni yandikithitie rita ria mbere niguo agunike na mubango uyu. Masewadi wa Muriithi na riboti ino. Maobitha 120 kaunti-ini ya Embu ni mamukirite mathomo uria mabatie kwandikithia arimi niguo kwamukira bataraitha gweithie thogora ikereka ria keri. Ni program ya kufundisha supervisors ambao watakuja baadaye after 3 days wasomeshe pia enumerators wale watakuwa natembelea mashamba wakichukua data ya wakulima. John Nyagasisi wa urimi Embu ugite maobitha ya maratanyo kwandikithia arimi matanyibeire 120 niguo thirikari yoe uboro umegie mbere ya bataraitha ino yanjite kubeano mweri-ini uyu wa kenda. Information kama ya weather information, wakati kunanyesha, wakati kutakuwa na kiangazi, tutakuwa tunatumia hiyo information. Hata mafunzo ya mkulima sasa atakuwa anapata mafunzo kwa simu. The government inataka kila mkulima akuwe mapped, akuwe kwa ile electronic system. Ndio sababu wakati tunafanya configuration ya mkulima na ule agrovet ako karibu na yeye, ile processors wako karibu, marketing outlets, transporters, all those ecosystem ambayo inahusiana na mkulima zimekuwa captured and mapped for the purpose ya planning. Nyaga ugite uboro wegi arimi uguteithiriria thirikari kumenya mathina maria arimi mageragira urimini na yetigirire arimi ni mamukira indo iria irabatarania niguo kugacirithia maketha mao. Kila enumerator atakuwa assigned village elder, ule atakuwa anaonyesha yeye the homesteads, kwa sababu this exercise takes the form of door to door. We want to ensure that each and every farmer is captured. Arimi moretio meyumerie kwiyandikithia niguo mamukire bataraitha gweithie thogora ona korwo mundu ni yandikithitie ikereka ria mbere. Hata kama mkulima alikuwa ameandikishwa na ile registration ya kwanza ya mwezi wa pili mwaka huu, hii itaandikisha wakulima wote. Uwe ulikuwa umeandikishwa ama ukuwa umeandikishwa, lazima uandikishwe tena upya katika hii registration. Bataraitha ino iria ikwambiriria kubeano mweri-ini uyu aria mathomithitio marithiaga na micii kumenyithia arimi aya niguo gutigirira uboro uyu ni wakinyira arimi aingi o uria kwabotekeka. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Masi Wadia wa Muriithi. Kuma kaunti ya Embu tuthi kaunti ya Murang'a kuria family imwe kaunti niyo ni yuritie maabitha a borithi guthuthuria na gwikia ngono andu eri aria marekwa nio maroragire murutani wa thukuru wa muthingi wa Rutune mwena wa Gaturi Kiharo na gwikia mwiri wake rũĩ-inĩ rwa Sagana. Andrew Njiru aratanyitwo kwambĩrĩria wĩra wa ũrutani thukuru-inĩ ũyũ Jumatatu ya kiumia gĩkĩ, no ũndũ ũcio ndũnakinyanĩra. Mande hwaini niguo ndandikirwo ga text ni mundu
akijira huyo kijana alipigwa na vijana wa vijana akirangi nyamaritwa ahurirwo hihi makimuragira hau makimuoya makimutwara makimuikia rui nikio aikurukio ni rui nginya na guku ihoya ria korea thirikari ri niri ndeithie kunyita mundu ucio andu acio akorwo ni andu akorwo ni aingi mamanyite mamaherithie tondu riu gutiri undu ini ngigika mwana ni aragithire riu niguo justice yoneke ya mwana ucio ri magike uria kwagirire watho urutirwo wira waguo. MCA aria mari na mawathe kaunti ya Kiambu ni manyitanite guthugunda na gutunga watho uria maratanya ati ni ukuhotithia aria mari na mawathe kugayagirwo kigina kia mwanya budgetini. Oho no marenda thirikari ya kaunti no yukie gibarua gia kwambiriria thibitari ya mwanya ya kurigita na gutungatira aria mari na mawathe niguo kuhotithia watho uyu kuhituka. Jubia ni makoretwo makiandikithia weru andu aria othe mari na wathe wodini ciothe kaunti ya Kiambu. Bagirire gukorwo tigikaro giki gia kurora andu aria mena wathe gukinyeria riu kwandikithitio andu makiria ma 5,000 aria mari na mawathe kaunti-ini ya Kiambu. Mihango iria iratwarithio na mbere icigo-ini cia wodi igitongorio ni ma MCA aria marugamagirira aria mari mawathe bunge-ini ya Kiambu. Amenya na bai ni riu tugucoka tuneane gwi thirikari nene nigetha ikineana mbeca ici ciraheo andu akuru tugakorwo tukineo ona ithundo twaga kuneo ndu turi anini aria makome registered na gukorwo mena kandi ya disability. Riu twina hinya ona kuga kwa ihinda ta riu ni twotete guthie kiria sub county ciganona na twina data nene muno gukira uria kurari twotete ku register andu 5,000. MCA Jacinta Bacha amurirwo kurugamirira aria mari mawathe bunge-ini ya Kiambu na niwe utwarite ndereti ya guthondeka watho wa kurugamirira na gutungatira aria mari mawathe. Because in county government gutire budget ya andu aria mena wathe na riria msaada ucio turarehe nigetha tukorwo na budget itu otoria county ingi ciena budget yao aithu turenda budget itu basari itu tukahota kugura assistive devices tukahota nginya horo wa kurira mwe na maundu maingi. Mihango iria iratwarithio na mbere thiini wa wodi OMCA akirehe hamwe andu aria mari mawathe niguo mathurimwo weru na kuheo kandi ya kiama kiao niguo aingi mateithike na kigina kiria maheagwo ni thirikari. Tuna bill turenda gutwara kuria bunge county assembly tondu ni ngoretwo ndugamirire rita vice chair wa health he bill turenda gutwara twina honorable madam Basha urugamirire andu mawathe na nduta wa muogi ya makiheo budget thiini wa ciao oro ikando hamwe na basari andu aria angi tondu andu tuthomete tukamenya ni maragira mathira maritu muno. Aingi ao ni makenetio ni ikinya riri na kuria thirikari yongerere muigana wa mbeca iria iheanagwo o mweri kuri andu aria mari mawathe akuru na ciana cia ngoriai. Otiga ugo ngoria atiriri ithu twina haki ya kuheo tenda icio na to qualify na nigetha ona ithu tuhote guteithia ciana citu tuoe on behalf ya ciana citu tukindituhiria muturire tondu no ngoretwo ngieterera kanyamu kanini kuma gwi thirikari o karia kangindeithiriria muturire-ini na ngakorwo ngiteithika. Njĩtagwo Apui na ndĩrenda thirikari gũithie magoti maitũ iria tũthangĩta na marĩa nyingĩ mũno. MCA aria maranyita mbaru guthondekwo kwa watho uyu mari ihenya-ini ria kwandikithia andu niguo gukinyaniria namba ya andu aria mari mawathe kaunti-ini ya Kiambu. No twende thirikari onayo iconsider uria marionaga indo ici na njira ya uhuthu hanini totari tuithu twi ma MCA wa bicini citu andu aya maratinda magiuka koguo ucio narenda wheelchair ucio arenda polio boots na meduri na provision ya gwika uguo no korwo county yakorwo igitenga kigina ya gwika uguo maundu mau ni mekuhutha. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kamirithu Limuru kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Thirikari ya kaunti ya Murang'a ni thiete na mbere na gutabania mathomo kuri arimi hamwe na arĩithia a mahiũ kaunti-inĩ iyo niguo kugacĩrithia magetha mega. Na ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria CC wa arĩmi kaunti-inĩ ya Murang'a augĩte mathomo maya marĩ na ũguni mũnene kuri arĩmi.
Thirikari ya kaunti ya Murang'a ithiĩte na mbere gũtabania mathomo kũrĩ arĩmi hamwe na arĩithia mahiũ, muoroto mũnene arĩ kũgacĩrithia ũrĩmi na njĩra ĩgwete. Kũringana na CC wa ũrĩmi thirikari-inĩ ĩno Kĩrĩngai Kamau, mathomo maya nĩ makoretwo na umithio mũnene kũrĩ arĩmi. Andũ aingĩ nĩ makoragwo mekĩrĩire ũrĩmi, no ĩndĩ makaga ũmenyo mũiganu, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie thirikari ya kaunti gũtacũkia ikinya rĩrĩ. Kĩndũ kĩrĩa arĩmi aitũ magĩte mũno nĩ ũmenyo wa ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩtwarithia ũrĩmi wao. Tũrenda arĩmi aitũ makorwo makĩruta ũrĩmi kũringana na mathomo maumĩte kũrĩ experts. Mathomo maya na marĩa matabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa cukuru wa Kĩgumo Bendera marehete hamwe anyiti itemi angĩ rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi. Koguo rĩu nĩkĩo mũrĩmi nĩ agĩrĩire kũmenya nĩ mbegũ irĩkũ cingĩka wega kwao, nĩgetha ndakae kũhanda mbembe igĩe na mĩrimũ ĩrĩa ĩgĩaga kũu tondũ ti cia kũu, kana ahande mbembe igĩ ciage gũkũra tondũ itigũtirĩ ahandire mbembe cirabatara mbura nyingĩ na kũndũ kũrĩa kũhanda gũtirĩ na mbura nyingĩ. Koguo nĩkĩo gĩtũmi kĩega kĩa mũrĩmi kũmenya nĩ kĩagĩrĩire kũhanda area rĩkũ. Twĩna ndawa ngũranĩre wega mũno nĩguo mũrĩmi akahota kũrũa na tũmathĩna tũu, agacoka akinya hau akahota kũmenya nĩ ihinda rĩrĩkũ akahota kũhũthĩra ndawa ici kana fertilizer na timing. Tũteithagia nginya arĩmi aitũ na ngombo cia kũmũteithia arĩme kana nginya kũgũra ng'ombe and many other things. Arĩmi arĩa meyumĩrĩtie nĩ magathĩrĩirie mũbango ũyũ, no ĩndĩ makehoya gwethagĩrwo thoko ya magetha mao. Ũndũ ũcio ndakĩmenya nĩ ndawa irĩkũ ingĩhota kũhũthĩra. Kumagia hau ningĩ nĩ twathoma okorwo nĩ ũhoro wa ng'ombe. No nyende mũno tondũ tũruga korwo nĩ makorobia ona marigũ kahũa nĩ maratwĩkire nĩ megũtwethera thoko na nĩ tũkũgũrĩrwo wega. No nyende mũno matwethere thoko. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũgĩthiĩ na mbere gĩkundi gĩa kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie nĩ kĩambĩrĩirie kambĩini ya gũcokereria mũtitũ wa Mau ũrĩa ũrĩ kĩhumo-inĩ kĩa njũĩ itiganĩte. Gĩkundi gĩa Sauti Mashinani gĩkoretwo gĩkĩriũnga matũũra-inĩ matiganĩte marĩa mahakanĩte na mũtitũ wa Mau gũthomithia ndũrĩrĩ itiganĩte njĩra cia kũmenyerera na gũthingata mũtitũ ũcio. Hamwe na ũguo gĩkundi gĩkĩ no kĩrathomithia ndũrĩrĩ ici njĩra ingĩ cia gũtwarithia na mbere mĩtũrĩre yao gũtarĩ gũthũkangia mũtitũ na gũtemanga mĩtĩ ũrĩa gũtagĩrĩire. Wale ambao wamepanda miti kwa wingi kiongozwa na machifu wetu hapa. Najua machifu na bioni kuna kazi mingi. Nĩ njũkĩte na arimũ a CBOs akũbundithia andũ ũrĩa mangĩka nĩgetha maume gĩthaka gĩkĩ kana mũtitũ ũyũ ũrathiĩ ũgĩthiraga, nacio nyamũ cia gĩthaka igathiĩ igĩthiraga, na rĩu nĩ ũndũ wa climate tugoka na njĩra ya gũkorwo atĩ nĩ tũraruta andũ aya ũndũ mangĩka mangĩteithia na ũhoro wa kũmathondekera indo ta biogas na indo ingĩ nyingĩ mangĩhota gwĩka me ngurubu nĩgetha mahote gwĩteithia o ta ũrĩa mũthamaki witũ William Ruto ndagĩtarĩ augire nĩ gũ-create jobs. Hiyo ni njĩra ĩmwe ya gũ-create wĩra na ni njĩra ĩmwe ya kũmenyerera mititu itu. Hapa katika msitu wa Mau tuko na changamoto kwa vijana wetu ambao kwa njia moja ama ingine wanakata miti katika ile msitu, wanakata pia kuni, na wito wetu kama serikali ni kuwatafutia njia mbadala kupitia watu kama Sauti Mashinani ndio waweze kutoka kwa ile msitu wafanye maneno ingine mbadala na waweze kujimundu kimaisha. Na ndũrĩrĩ iria cikaraga kaunti-inĩ ya Kwale nĩ ciũrĩtio kũnyitana nĩguo gũteithĩrĩria atumia na andũ ethĩ kwĩyũkĩria mĩtũrĩre-inĩ. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria gĩkundi gĩa Cienyu ni Cienyu, mũthikabu Nicholas Shitabanga augĩte itanya rĩao nĩ gũteithĩrĩria ikundi cia atumia na andũ ethĩ kwĩyũkĩria kaunti-inĩ ĩyo ya Kwale. Ayuthi hamwe na atumia nĩ morĩtio kwĩyũmba na ikundi amu noyo njĩra njega ya gwĩkũria makĩrĩrĩria marenda ũteithio wa kĩmbeca wa kwambĩrĩria mĩbango yao kwa sisi wenyewe na sababu ya kutoelewana ama. Pana wazee ambao pia umri wao ni mkubwa, lakini lazima tupate kuangalia tujue maisha yao yako namna gani.
Kwa hivyo lengo kuu la hii CBO ni maendeleo ndani ya Kwale County. Hatuna ubaguzi, hatuna chuki na yoyote, bali letu ni amani. Maana rais wetu wa nchi ya Kenya, Dr. Ruto, ametangaza kwamba tushikane, tuwe na umoja, tuwe na upendo na amani ipate kudumu. Kwa hivyo lengo letu, Mkwale yoyote mahali popote ulipo, tuwe na umoja na tushikanie. Na Muluya popote ulipo, jua ya kwamba mahali pazuri pa kukua ni ndani ya hii CBO inaitwa Shenyu ni Shenyu. Nina uhakika kwamba hii CBO ya Shenyu ni Shenyu inaenda kuwaleta wamama wote pamoja, vijana pamoja, wazee pamoja, tuweke rasilimali zetu pamoja na tushikane ili kufanikisha malengo ambayo tumekuwa nayo tangu pale mwanzoni. Wekelea na shabiki kaende. Nilikuwa nafikiri Mungu ataniita kabla sijapokea pesa kama hizi. Jina langu ni John Kisaka Mangwari na mimi nakaa upande wa Dagureti. Ninashughulika na mambo ya kanisa kwa wingi. Nilipigwa simu nilijisikia kama nimekuwa kijana, naruka, nafunga mlango naenda huko na huko na chini kaamini Mungu ni ukweli. Kitu ya kwanza nitatoa pasendi ya kanisa. Nilikuwa naahidi mitambo yao si mzuri. Ingine nitakuwa nikikula kachai kadogo. Kiasi hiki kitu ni ukweli. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB under license number 416. Tikafagara. Vira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodo ni shoge kwe. Halo? Tature tane kamera yangano na yangima. Teke. Kafodo ni shokwe. Aria moi ati kafagara ya gimana sofashi ni sheho taneire. Utarite gima ya kafagara, tukauga ni urite gima. Shafashi guthakara, igima nayo. Dukaini tugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kavagara. Etia kafagara. Habari zenu. Hapa ni Ndikani College. Na Ndikani College nakwambianga tuna isingi na masuri na mangundi news ya kila aina. Sasa kuko na intake. Na hii intake tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Si ukimbia saa hii. Advantage ya Ndikani hawana course nyingi. Ni hospitality na beauty. Lakini tuambiane ukweli. Ikifika ni hospitality na beauty ni Ndikani. Hai, enyewe Ndikani ni kiboko yao. Deacon College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Dark Balance, the Mayira deal, Moto, Methaine, Tagagoto, Kangundo Road, Victory Gardens Phase 3, 380,000, Baraka Gardens Phase 1, 585,000, Nakwo Makutano, Prime Gardens Phase 3, 350,000, My Mahio, Longonot View, 485,000, Deposit Yabigodene, 100,000, Title Deed, Electric Face, Maina Vitima, Zippo, Oka, Wafish Ito, CNM Center, First Floor, Roiro Kehuguro, Vimone, 0740 888 111. Doug Balance, we promise, we deliver. Igitira indo ciaku cia networking na servers na njira ya gutigirira ati no andu aria wewe hitukiirie marahutania nacio. Safaricom Business is enabling organizations to connect, protect, enable and transform their businesses by leveraging technology and innovation. Visit www.business.safaricom.co.ke.
ndegwa mwanake uyu niwe uria twanyitite migwate kwoguo Jose na experience ona ni ndari hakuhi muno kumuhewera wao kwa office urathie turacheka GM. I hope ni aririkana Nick ni akoragwo GM wa guko. Tugakunyita ũgeni o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Atwarithia a nduthi kuma mwena wa Githabai kaunti ya Nyandarua nĩ merahĩire umithio wa mĩgũnda ũrĩa ũtũmĩte mekũrie ikundi-inĩ ciao cia ũkui wa nduthi, makiuga atĩ mwĩrĩgĩrĩro wa aingĩ ũkoragwo wĩhoceire mĩgũnda-inĩ. Jeshi ĩno ya nduthi ĩrĩa ĩtambũrĩtwo kumana na kwĩhotha kwao ũteithĩrĩria-inĩ wa mĩhang'o ĩtiganĩte matũra-inĩ ĩrauga atĩ ĩhotithĩtio gũikara na ũrũmwe kumana na mwathanĩre mwega na ngwatanĩro yao rĩrĩa kwagĩa na ũritũ, ta ũrĩa Julius Kareithi wa Mũnene aratarĩria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi. Itemi rĩa atwarithia a nduthi mĩhang'o-inĩ ya matũra rĩtingĩhũthio amu manyitagĩrĩra hakuhĩ honge ciothe, guoka nĩ ũgitĩri marĩ kuo, gũteithĩrĩria hĩndĩ ya gĩkeno na maithori makoragwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere. Ĩno maugaga nĩ wabici ĩtĩĩkĩte na mũtirima wa aingĩ. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Itũra-inĩ rĩa Githabai kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩa mbere kayũ ka jeshi ya nduthi kuma mwena ũyũ karakinyĩra ng'ano cia nduthi, no tũtambĩte kũrika wĩra-inĩ ũrĩa marutaga, makamba gũtambũra wabici ĩrĩa maikagia ciringi mũhuko. Nĩ tuonete sector ĩno ya nduthi ĩrĩ ũteithio mũnene, nĩ tondũ o rĩrĩa nduthi ciambĩrĩirie thĩinĩ wa bũrũri gũkorwo ciĩ nyingĩ nĩ cianinire maũndũ ta ũkora ũrĩa wakoragwo kuo ũtukũ, ona rĩu ningĩ mĩthiĩre ĩkĩhũtha na anake makĩona mawĩra, makĩhota kwĩrutĩra mawĩra, magĩtiga maũndũ marĩ namo ma ndawa cia kũrebia, maũndũ marĩa marĩ ma unemployment, andũ gũkoragwo hihi nĩ arakuohia nĩgetha akũhũre ngeta, magĩkorwo nĩ marahota kwĩyethera gĩa kũrĩa. Arĩa tũkuaga mũno nĩ andũ, customer nĩ tũkuaga, mawĩra ta macio ma mboga, waru nĩ tũkuaga, ona iria no tũrutaga wĩra nacio. Tuge nduthi ici nĩ itũteithĩtie mũno, Ngai mbere, nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga, ona wanyona ũguo ndĩ mũthuri na ndĩ na ciana, no ithomaga kũgerera kwĩ nduthio. Ona arĩa angĩ maroka thutha, aya mbeũ ĩno njĩthĩ, nĩ tũramahimiza mũno, moka wĩra-inĩ wa boda boda, magatiga kũrutaga wĩra wa boda boda, tarĩ kũringa itherũ. Ũrĩa tũteithagia community, ta rĩrĩa kwagĩa na macakaya itũra-inĩ, boda boda nĩcio ihũthĩkaga nĩ tondũ wa gũita coka, nĩ ũndũ wa kuonereria ageni njĩra iria maragera magĩũka thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wĩna macakaya. Boda boda nĩcio itahaga maĩ, mũndũ ũrĩa ũtauma na minsi cia gũka akuagwo nĩ boda boda, tondũ gũtirĩ kũndũ marigagwo nĩ matũra mothe, tondũ ona ũngĩkinya handũ stage ũrie mũndũ wa boda boda mũrie nĩ hahe mathiko, kana nĩ hahe na ũhiki, kana nĩ hahe na igongona fulani, mũndũ ũcio ndarigagwo. Gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩrĩ ngumo ya ũruru wa mĩgũnda na bũthi, atwarithia aingĩ a nduthi makoragwo mehokete umithio wa mĩgũnda ũrĩa ũmahatũraga hanene rĩrĩa athii manyiha. Mũno mũno gũkũ ta rĩu tũgwĩte ta icagi-inĩ rĩ, nĩ tũkoragwo na mawĩra. Ũndũ wa mbere nĩ tũkoragwo na wĩra wa boda boda, nĩ tũkuaga athii, nĩ tũcokaga nĩ tũkuaga mĩrigo, tondũ kũrĩ andũ mathiaga thoko, nĩ egũkua waru, ta rĩu nduthi yo muona yahĩtũka hau ũguo yuma na waru, nĩ kũrĩ ikuaga mboga cigaikũrũkia thoko iha ĩtagwo Naivasha, angĩ magakua minji magatwara soko Mjinga, na nĩ gũkuagwo nginya iria gũkũ kũrĩ nĩ takanani, nĩ indo ciothe, kwĩna iria na onako ũkĩ ti mũingĩ, no ũkĩrĩ kanini, ndũngĩkĩaga kamwana ngĩrwara homa. Ta rĩu ihinda rĩrĩ kũndũ gũkũ gwitũ gũtirĩ na mbura, nĩcio irataha maĩ na njĩra nene igĩtwaraga mĩciĩ-inĩ, na to ũguo wiki kumĩrĩria ngari waru ikarehe okorwo nĩ ha Githabai hena rami, ikahota gũtwara waru harĩa irathiĩ hau hangĩ. Mathiũrũrũkĩirie mwaki wa ng'ano cia nduthi matiagĩte gũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa marahĩnga wĩra wao. Arĩa ithe itũ nĩ matũgiaga mũno, na nĩma ona hangĩ tiga nĩ Ngai, nĩ twanona mathĩna maingĩ mũno, na nĩ twanona ruo rũingĩ mũno.
ukona hakwa tigane ngai ri ingiana korwo ndi thina-ini tondu mundu uyu okire ena gakuo karia ringi ndeiguire karetwo katabai riguo na ti katabo gakuo kau okaikarira nduthi agacoka agakunyita biu na agathie gagutindikiriria ha mbere biu riu ukaigua riu nawe comfortable ni wagire thiini wa nduthi iyo ona nikio ingiire kaga accident ithuĩ nĩ twendaga kũruta wĩra tũtekũharasi customers citũ ũguo no tũhoe mũno customers citũ onacio ithĩa wĩra witũ nĩgetha tukonaga kiria tukite kumatha toboco tondu ithuĩ twina ciana turarera twina mĩciĩ nĩ tondu wa wĩra tumurutagira ri nĩ turabatara na ithuĩ kurorwo na masirahi ma muthemba fulani taru nĩ gukora atiriri nĩ tukuaga ari a ithe witũ kana sisters aitu no nĩ gukora ringi ungiakiuma muciĩ ri my dress my choice tutimiuragia tondu yo ni kawaida no ni gukora atiriri ni abatie ringi ni tondu wa muhumbire humbete na rikuo ni nduthiri ni abatie gukorwo na gacuka at least ni twiragwo ringi andu anduthi ana kianduthi makoneka hihi ta matari mitugo no ti mitugo matari ni tondu ringi ri ni influence ya customer aria marakua kumana na gwitungumania kwa wĩra-inĩ na kwĩhokeka matũũra-inĩ nĩ mahotete gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte iria nĩ hamwe na kũiga kĩnyuĩro kĩa maguta mwena ũcio tuhotete gucokanĩrĩria kagĩna na tukagũra mũgũnda na haha kĩanda na tukagũra broti gũkũ Gĩthabai koguo tugakorwo no tũrageria gwĩkũria na kĩrĩa kĩnini tuonaga thutha wa gũkua ambiria tugacokanĩrĩria kĩndũ mũico wa mweri ugakorwo o mũico he kĩrĩa ũtuĩrĩirwo ũrĩrutaga nĩgetha tuhote gwĩkũria ikundi iria cigũkũ Gĩthabai-inĩ ta Gĩthabai bodaboda Murata Sacco nĩ tũrĩ na Fiusasa na ingĩ ta icio tũnganĩte no ithuothe tũkoragwo twĩ kĩndũ kĩmwe ona akorwo hihi nĩ ũkuona gĩkĩ gĩtagwo na no ũndũ ũrĩa twĩkaga nĩ ũmwe atĩ kũngĩoneka ũndũ thĩinĩ wa sector ya nduthi tũnyitanaga ithuothe akorwo nĩ mũndũ ũmwe witũ wagĩa na thĩna kana nĩ twagĩa na msiba wa mũndũ ũmwe wa nduthi ĩhanaga tarĩ ngwatanĩro ya kanitha ĩkagarũrũka ĩgatiga gũtuĩka sector ya gũkua ĩgatuĩka tarĩ ya kanitha no kona ũndũ ũcio wagema na tũgakorwo ithuothe nĩ twanyitanĩra ake njuga nĩ tũrĩ ma mũno tondũ gũkũ gwitũ hĩndĩ ya rĩera rĩrĩega nĩ tuonaga umithio mũno nĩ tũrĩmaga waru nĩ tũrĩmaga mboga ona karati ona minji no nyingĩ mũno gũkũ koguo maita maingĩ rĩrĩa tũtarĩ bara nĩ tuthiaga mũgũnda gatuthi kau gagũteithia kũgũra ndawa ũkandĩka rĩngĩ andũ erĩ atatũ ũgakora nĩ karuta wĩra mũthaka mũno nĩ tũrĩmaga mũno tũrĩ andũ arĩmi biũ kwanja jeshi ĩno ĩroria mũingĩ ũtĩage wĩra wao na makĩria kũrĩa mahũthagia ngari ĩno ya magũrũ merĩ rĩrĩa marahũthĩra barabara no cia nduthi kuma itũra-inĩ rĩa Gĩthabai kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene iyo nĩ tabarĩra cia nduthi na ng'ano cia nduthi hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ rĩtwa rĩakwa no Wangeci wa Mũriũki tinda wega ni Ndikani College tuko na NGOs ambazo zitakupatia 50% sponsorship. Kimbia kwa branch yoyote usukue your sponsorship form. Ni watu 200 tu. Ndikani College training beyond the obvious. Kuiga mashini yaku ya kompyuta na njĩra iria njerũ na